Ici nĩ imwe cia mbica iria cianoneka bunge-inĩ cia kaunti. MCAs mathuretwo gutungatĩra muingĩ makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na kĩharĩro. Kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere kũruta mĩtugo ta ĩno marekoragwo arĩ mahĩtia manene mangĩcũngĩrĩria nginyagia MC ahagurwo na gĩturwa gĩake gĩtigwo theri. Ati mundu mwacindanaga nake wari namba igiri kiroko no aroke na kwanjire ukuya signature koguo ni ndirona hau MCs ni ahinyiririe tondu maradiritire hau ati hao matingirutwo ni mundu uria makompitaga na ithui no turutwo ni mundu uria to kompitaga nake. MC aheo gitio ni kurumirira watho uria wekirirwo kirore ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uria huthitie na njira nene mihango ya kuhagura MCAs. Watho uria ningi uheanite mwe ya mithingire MC angihagurwo nayo ari hamwe na guthie mugaru na gatiba gwika mahitia mangicungiriria wathirwo kiho kia mieri 6 kwambata kwaga wigirĩrĩki gatagati ka maundu mangi. Ino ni move ithondeketwo ya ku silent member of county assembly ni tondu maraigwika kuria governor matararuta wira ta kuria Kirinyaga ni maramacirĩrĩra nigetha wathi kukiria kiongo na we ugetherwo signature ni governor karingwo. Wita wa jiko ngiona MC uria wathurire ndari na kihariro kana ni athiete mugaru na gatiba ya bururi uri na wiyathi wa kwandikira kamiti ya ithurano na miaka neo IEBC iria fatie kwambiriria mihango ya kweheria MC ucio giturwa-ini. Undu uyu riu gituma MC abunge itiganite maburuke na marakara makiuga uyu ni watho wa kumakiria na kumaiga na heho. MCA ndari mbeca ciake constitution-ini itu umuthi koguo na riria ndirerwo ni ngororwo uria njikite ndire mbeca ni ngoragwo nacio mbeca iheagwo governor na iria ingi gakorwo na member of parliament. Ona kuri uguo watho uyu ni ukenereirwo ni a Kenya kuma kundu gutiganite makiuga riu mitugo ya MCAs ni kurungirira. Twi haha tugisupport bill yo president arahitukirie kuga ma MCA me misbehave ni mabatie gukorwo makirutwo na ithuĩ ni turambi support ni tondu ni tukoretwo tukimona uria makoretwo magika. Sometimes ni mathiaga magatwaibisha mathie bunge kwao makarwaga nginya mbere ya andu nginya mbere ya ciana na tukaigua twi embarrassed na mangiko mathukitie maundu maria twamehokeire uguo ni kuga tutingiko twina confidence nao hari wira uria twamandikire ithuĩ ta Watiku kana andu aria mena guku ground tungiuga uguo president yaugire ni arekire wega. Watho uyu riu gitanywo kunyorotha maundu bunge-ini cia kaunti na kuhora horerio ng'ethanĩri na nginyagia haro iria ikoretwo ikiumĩra kuo.